Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Gathanjĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu na mũthenya ũrathererũkire na gĩkeno. Mũciĩ wa mũthuri ti Samuel Njũgũna ũranjĩrĩirie mũthenya na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kũmũhotithia gũikarania na mũtumia wake kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 50. Tũgũgwatha nĩ wega waku. Thutha wa kwĩgagũra na gwĩtia irathimo kuma na igũrũ, mũthuri ti Samuel Njũgũna na mũtumia wake mararorire kanitha-inĩ wa PCEA Gathanjĩ kũrĩa mĩhĩtwa yao ĩrerũhĩirio. Gũkũ nakuo maraingĩrire ta thamaki na makĩrĩa thamaki tondũ o mũndũ nĩ ahotete gũthamaka mũtũrĩre wa ũrĩa ũngĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 50. You have come into my life and made me whole. Mĩhĩtwa yao ya wendo nĩ ĩrarugũririo kanitha-inĩ. Marĩkĩra na icũhĩ na kwĩhĩta rĩngĩ atĩ nĩ megũtũrania nginya mũthia. Ndakũhe niĩ Gĩtuĩke ithaga. Gĩtuĩke ithaga. Mũrĩrĩ waku wiki. Kuuma ũmũthĩ. Kuuma ũmũthĩ. Na matukũ mothe ma muoyo witũ thutha ũyũ. Na matukũ mothe ma muoyo witũ thutha ũyũ. Nake Ngai Arotuĩka mũndeithia. Arotuĩka mũndeithia. Amen. Andũ a itũũra arĩa maarĩ aira ngwatanĩro-inĩ ĩno mĩaka 50 mĩhĩtũku nao nĩ marekinyĩtie gũkũ kũmakenerera rĩngĩ na kũmacanjamũra na nyĩmbo. Dr. SK Macharia na mũtumia wake Gathoni Macharia nĩ amwe a arĩa marakinyĩte gũkũ gwĩkĩra ũira ngwatanĩro ĩno ya mwanya. Gathoni Macharia arĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire ũhiki wa Samuel Njũgũna na mũtumia wake tarĩki 3 mweri wa Dithemba mwaka wa 1966. It goes without saying. Thutha wa andũ gũcanjamũrwo nĩ mũhiki na mũhikania na angĩ kũrigwo nĩ ũrĩa mahotete gũikarania ihinda rĩrĩ rĩothe. Ndirĩ ndathiĩ mũciĩ kwĩra ma, uh, Michael, my brothers atĩ nĩ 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 ndakarĩtio na ti kuga atĩ ndakoragwo ngĩikara bread and butter, never. Na ningĩ o ũrĩa gũkĩragwo mũtumia nĩwe ũmomoraga mũciĩ kana nĩwe wakaga, nĩ aũigĩte wega, I'm very grateful. Mũtungatĩri ũrĩa ũratabanirie igongona rĩrĩ ararĩ na mataro kũrĩ o arĩa mahikanĩtie na arĩa maratanya gũkinyũkia ikinya rĩu. Nĩũiguaga ta niĩ njĩtagwo ndegwa? Rĩu mwendwa wakwa angĩkĩremwo kũmenya kĩrĩa ndegwa ĩrĩaga, aheage mĩrĩo ta mbũri, aheage kĩrĩa kĩ, no mũhaka mũndũ amenye mwendwa wake nĩgetha amũige ũrĩa agĩrĩire, amũheage kĩrĩa kĩagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na mahinda marĩa magĩrĩire. Thutha wa mĩhĩtwa na mataro, rĩrarĩ ihinda rĩa mũhiki na mũhikania kwerũhia wendo na gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩ thiri ĩrĩkũ hihi marĩ nayo ya gũikarania ihinda rĩrĩ rĩothe matarĩ matigana? Ti kuga nĩ mĩaka atĩ tũikarĩte o ũguo, nĩ ĩkoragwo na mĩikũrũko na mĩambatĩro. No ningĩ tweta Mwathani nĩ atũmenyagĩrĩra, na tweta Mwathani nĩ atũtongoragia. Na kwaga ngarari, mũndũ ahĩtia akerirĩra ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩ ũtũmaga andũ mahote gũikarania. Nĩ marathimĩtwo na ciana ithathatũ kĩhiko-inĩ kĩao. This is the best day ever. They have done their anniversary. Niĩ ndathoma wa mbere ndoragia mami nĩkĩ gĩkĩ angĩikara na mũndũ ũmwe 50 years akĩnjĩra forgiveness no mũhaka ũka learn gũ forgive mũndũ at all times. Ũhoro ũrĩa tũthomete nĩ matuonetie kũmenya gũkorwo hamwe na kwendana ona mũndũ atarĩ na mbeca kana kwendana nokuo kwagĩrĩire na gũikarania hamwe. Thutha wa igongona gũtabanio kanitha-inĩ, rĩrarĩ ihinda rĩa gũkindĩra wendo wa mũhiki na mũhikania makĩerũhia wendo wao. Marakenereirwo na njohiũ, ngemi na nyĩmbo cia kũgoca Ngai na kũhunjia ciĩgiĩ wendo. Mũthũngũtho ũrarĩ kuo kwa ũingĩ. Na gũtirĩ ũratigirwo na thutha, kuma atumia, arũme na nginya ciana. Tuĩkaga kĩero kũrĩ mũndũ ũngĩ mũgeni. Na ũrĩa ũngĩremwo gwĩka. Gacũmbĩrĩ ka ngwatanĩro ĩno kararĩ kũrũmania keki ya wendo, na arĩa othe marekinyĩtie gũkũ onao nĩ maronire kanya ga kũrũma keki ĩno. Makoretwo hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 50 na maugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria, nĩ megũthiĩ na mbere na gũtugana, gũikarania, kũnyitanĩrĩra na nginya kwendana makĩria. Mũciĩ tene mũkorwo na kahinda. Ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ati nini?